Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa andũ aingĩ gũkorwo makĩhera kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ kana kũharĩria mathiko ma endwa ao gũkũ kambuni ici igĩkururia kũrĩha marĩhi kana hathara ĩno. Hingo ciothe kwagĩa na accident, andũ arĩa makorwo accident-inĩ gwakorwo na kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo, andũ acio makamba makaheo kĩgĩna kĩu kamũira ũhoro wa macira mathiĩte igoti-inĩ, tondũ nĩ mũĩ ũhoro wa magoti gũkũ gwitũ, na hingo ciothe ũhatagĩrĩria mũrĩmi mũnini. Mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi augĩte nĩ egũtwara rĩendekithia mbunge-inĩ gũthing'ĩrĩria kambuni ici kũrĩhaga hathara na ihinda inini. Watho ma traffic mamwe nĩ magarũrirwo, no ira wa mana wa kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ marĩa matarĩ magarũre nĩ ma insurance, na tondũ hau nĩho andũ mehithagĩra makarega kũrĩha, mau nĩ mo twagĩrĩirwo nĩ kũgarũra nĩgetha makarĩha immediately accident yoneka. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa andũ ana a itũra rĩmwe gũkua mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wĩrĩgĩte kũhanĩka, ũndũ ũrĩa ũritũhĩire andũ a nyũmba ciao kũharĩria mathiko na kũharĩria marĩhi marĩa marĩ thibitarĩ. Harũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.